Nikinde ona tatule kiri ai ni ona gwetereire ni andu a starehe manyandikire ha ciuria iria cia kurio mwago rudo ona tari mwago jetereire okay ndagioka ni mwago kuhana cia Kamau ni kwega gutire na uru ni urarugama urarugama niki tondu arathe tugikarite nao ni marugama na ndagiciria ndugame Ari tugethi ngatheti nene ya The Standard ngatheti na sana ndiratwira atiriri Ruto arenda gucokia kaundu kari kuo 1963 kigihoro wa migunda na uria andu baikaraga matari migunda he watho wekiritwo kana undu wendekithitio 1963 wigie kugia atiriri andu a coast tondu matiri na migunda ri na mingi niyo etwo ni atatiri ma mundu wothe migunda ta huthagira ri awandikithie gwa thirikari ogurwo unengerwa andu aria matari migunda na rega ngituika na kuria mekurega na mugunda ndirahuthira ri woyo kia hinya nigetha andu akuma korora mugunda meciria mau mari kuo 1963 na metagwo 1 million acre scheme kogo Ruto arauga ingira ri ni magathondeka kigina kia mwanya gia kugura migunda iria ene mataikaraga kuo kana migunda indo to ku andu no me migunda minene na matihuthiraga migunda igurwo ni thirikari igairwo andu kwaga oguo warega kwendia Njoroge mugunda waku ukoywo kia hinya compulsory acquisition nigetha squatter aya mari kuria gicua-ini ri maone uikaro areka oguo thutha wa Raila Odinga kuga atiriri ugithie page 7 ni machagura Ali Hassan Joho gugakorwo ari minister wa migunda nigetha ahurane na thina uyu wa squatter kuria gicua-ini riu ni undu ukimatindikite muno nao maragiuka na meciria macio ma uria megugiteithiriria andu kugia na migunda kuria gicua-ini ni thutha wa Ruto kuria ciuria cia riri cia mugunda uyu wake eka 2,500 mugunda munene enaguo kuria Taita Taveta mugunda uria aroiga atiriri ukirora page 6 ni kugura kiri atia agurire nake mwene uria amwendeirie ni araigire ni amwendeirie criticals ni ara confirmire kana ni arekirire horo cio mukonde ati nini ndendeirie Ruto mugunda ucio wiko no ni araregire gutwira ni bia cigana but won't say for how much ndekuga amwenderie bia cigana ndukire okere thuguri yao ni kamugunda kanini eka 2,500 na mugunda uyu kureragwo Ing'ang'i Ing'ang'i ugithie kuo ku Ing'ang'i kwi ng'ombe na mburi mahiu na ni kuri horo wa kurima na mai ndona ho iguru ni handike niguo Ruto is raising crocodiles livestock and promoting agribusiness through irrigation eka 2,500 no tutikwirwo agurire bia cigana no mundu uyu ni thiri ari naguo criticals ari na thiri ku riu akimuteithia guthikuri akimuriha mbeca icio nigetha thia rihe thire kwa AFC ti atita amuneire amurihire ndakarihe kwa AFC ne uyu na thire kwa AFC uyu akimurihira akimune bia thia karihe akimutithiria gicunji tondu wari mugunda munene wa criticals mimi nikapewa tu kashamba kadogo Ruto arauga ni kashamba kadogo kamugunda kanini eka 2,500 ni uraugire kashamba kadogo hapo iregwa araiga atiriri your former MP Basil Criticals asked me to help him to offset a debt he had with AFC and then in return he subdivided for me a small portion of his land ndiga shiko kanini ka mugunda ucio ti kanini ikeka 2,000 nene no kuringana na haria ciatinio ri gatinio ga portion kanini Ruto ri andu matirigagwo ni horo reke ngwire ang'ania wang'ania maruga mugunda ucio Ruto agurire gatagati ga ciringi bilioni 1 na bilioni 2 between 1 billion to 2 billion shillings ang'ania matiriga no ni estimates maraiga atiriri but reliable estimates yes reliable estimates haya Ruto ri riu ni ingira kirathi kia ndore memegunda menene gicua-ini tondu Ruto ya ndore igwa mena maika na maika nyuma wao acio ngiri ni family ya President Uhuru na acio ngiri ni Colonial Settler uretwo Ewart Grogani wokire agitemera mugunda eka 100,000 thikiriria eka 100,000 ria 22 mugunda wake umete nyarire-ini cia Kilimanjaro kuri arimaga makongo na ni tondu woria aruire bara hindi ya bara cia thiri thirikari ya muthungu ikimuhe mugunda ucio ikirita kiheo ona eka 100,000 ria 22 erirwo Kenya etemere ni aheo tondu ari mundu wa bara no ni acokete agathie kiendagiria prominent Kenyans mugunda ucio umete kirima-ini kia Kilimanjaro eka 100,000 ria 22 kama tugeje kwali horo wa migunda ri ni twarie
Koguo andũ arĩa mena mĩgũnda mĩnene kũu no rĩu kwa tuĩka nĩ Ruto family ya Uhuru na ũyũ korwo nĩ ũcetera Ewart Grogan no nĩ atina ngeirie andũ nĩ andũ arĩa mena mĩgũnda mĩnene kĩanda haya ũrarega twari ndeto ici nĩkĩ cia mĩgũnda nĩ twari ũhoro wa mĩgũnda ka tũgwĩkwo atĩa haya tũgwĩkwo atĩa kũratikire mũgũnda kumana coast rĩ nĩ kĩndũ emotive nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa maikaraga kũu a coast matirĩ mĩgũnda ĩna andũ kĩũmbe nĩ tũgĩtigane nacio okorwo nĩ emotive okorwo nĩ emotive rĩ ona nĩ emotive ndigũkĩari no ũguo gũkĩrĩ rĩ nĩ atĩ ũguo waiga nĩguo atĩ Ruto nĩ aingĩra kĩrathi kĩa andũ arĩa mena mĩgũnda mena ng'ũndũ ithaka tikĩea ng'ũndũ mũgũndũ ũtangĩũthiũrũka magũrũ na magũrũ ũguo haya rĩu page 4 ng'ũndũ kũndũ kwĩna nginya iria thĩiniĩ kwĩna irĩma na njũĩ na no anyita ng'ũndũ ng'ũndũ atĩ ũthiũrũrũke mũgũnda ũcio wothe ndũngĩhota no ũthire na mbarathi kana kĩrĩa page 4 tũraĩrwo atĩa page 4 turerwo andũ arĩa marenda gũtigia state house kana gũtuĩka president nĩ maraneanaga indo iria irendekanagio ikaneretagio nĩ IEBC na makĩria mũndũ othe arendagwo akorwo ĩrenda kũrũgama rĩ akorwo na makĩria ma signatures ngiri igĩrĩ o county 24 rĩu rĩ nuthu nĩ maragire nuthu ya andũ acio jokers turehereirio andũ 22 no anjĩrire na bado it's going to weed out jokers by Wednesday nĩ ira rĩu nĩ maraingatirwo IBC ndĩhĩtagia rĩu matigarĩte andũ 22 arĩa maretha gĩtĩ gĩa president mararĩa hakuhĩ andũ 50 those who complied arĩa mahĩtũkĩte watho ũcio include Deputy President William Ruto of UDA ndukiuge ODM Raila Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya Kalonzo Musyoka wa Wiper Jimmy Wanjigi wa kĩama gĩa Safina others nĩ ngathĩti ya Meta ũguo others are Mwangi wa Iria wa Usawa kwa wote party nĩ ngathĩti kana tigu hatirĩtwo others Mwangi wa Iria wa Usawa Mwaura wa Ihiga wa Gano kai ararugama Mwaure wa Ihiga no niwe ũcio raiga ũcio nĩ baba wao awagano party Professor George Wanjakoya wa kĩama kĩa Roots kĩa Meri Meri ni reggae ni yaitagwo Meri Roots and Culture Kireta Muthoni ararugama na Fudasili na Justus Juma wa kĩama kĩretwo Justice and Freedom Party the Independents arĩa matararugama na ciama include Ruben Kigame James Kamau tutitarainie Gibson Ing'ang'a Dorothy Kemuyu Peter Mobiko Duncan Oduor Faith Ngige Erastus Masira na Jeremia Nyaga nĩ wamũririkana nĩ mwana wa Nyaga nĩ mwana wa Joe Nyaga haya rĩu rĩ aingĩ ao nĩ mabukĩte mũthenya wa gũcokia maratathi na turona haha Ruto Raila na Mwangi wa Iria acio nĩ mahetwo mũthenya wa macokie maratathi kũrĩa kwa IBC na mabatie gũcokio mũthenya wa mũico nĩ mweri 5 June nĩguo Raila we agatwara make mweri 5 Ruto nake agatwara make June 4 na Azimio na Usawa magatwara the following day mweri 5 haya tume hau tuthi page 12 na no menya no nginya rutware Kamau no nginya tware marĩtwa signatures ibandĩ kana passport numbers ya or at least andũ ngiri igĩrĩ in a majority of the counties nĩguo nĩ tũrĩkie na page 12 nĩgetha twarie na Mwago na ũririkane twarĩkia ũguo rĩ mwarikia na Mwago rĩ nĩ gĩkara gĩtwaraga mwĩroreri kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Safari Park kũrĩa kwĩna mahoya ma kĩbũrũri rĩu rĩ ikombe ritũ rĩtirĩ kĩndũ ikombe gũtirĩ ningĩ gũtirĩ mbembe tũtirĩ na kanyamũ ikombe nĩ kũthira rĩrathira na rĩu nĩ tũretha mbembe twĩ hamwe nĩ tũretha mbembe kuma nja wa bũrũri na tũrenda kũrĩa gũtarĩ magwo GMO mbembe ikũragio na njĩra ya organic rĩu kũrĩa kũragio ũguo rĩ nĩ Malawi na Zambia koguo tũtigũthiĩ kũgũra mbembe Malawi na tũtikũgũra mbembe Zambia tondũ nĩ makũragia mbembe cia GMO
no ngera kumenya bebe ya GMO Kamau ri ndungimecokia mugunda no no ria bebe ndungimihanda aca iria gwagathira ugatho ukarehe ngi Malawi na Zambia makuragia non GMO for the countries that produce sorry non GMO or Malawi na Zambia na nikuo turenda kugura nu marendirie no twaringi ukakugura iria gwaku ngore ni wendirie turathire twakora magethire na makiendia matigeturirikana aya matigirikana Kenya maugete ti kumwenderia reke tweterere aria ni megutugurira mbembe Kamau ni ngwenda gukwira kaundu no nyende urore Zambia urie hana na mathina mari ikoragwo namo so kirore Malawi Malawi ga bururi kanini muno na hindu arikanire kwa na mutumia watogoregete go Joyce Banda bururi ucio no ahotire kwihonagia irio no tare Kamalawi ni ga bururi kanini na gatire no tonga in fact ga bururi ga ka Malawi ndigete ga bururi no bururi ri ni munini na in size ni bururi utari withi na muingi muno no kia muingi no ni wihonagia no matire ungumania kwa gutire corruption ni turi ina guku kama ugerora corruption index no make muroginya mafuri maria developed ni kuri corruption ya guku ni njuru ya guku yana ngaita kurura Kenya riago ni ungumania let me tell you wanda gusolve maundu manyu mabai munine corruption oiga ngaita ni nduru he kindu kige kiruru gitagwo gana ni riri no na rungu no na Kenya ni gutire githamba gikaruto kinya ko kithini ni getha gikiragwo ucuru kana kina kindu kina kinya gitagwo gana kiruru kwa mwaka ri turiaga bebe makonia milioni 52 okay makiro 90 52 koguo mundu ari ikonia agitarirwo riwe on average eto ti andu milioni 50 na turi a milioni 52 koguo mundu akira ikonia ria bebe taru tutikirete kinuthuo mundu koguo turenda makonia maigana turani ndi cia gutunine kuria mwaka uyu turenda bebe nyinge njoroge ti bebe nini ni turenda bebe turiaga riri we consume about 52 million bags of 90 kilograms o mundu ariaga ki on average of 69.5 kilos of maize bebe irio ria ni kilo 70 kwa mwaka Kenya ni tukanina thina ucio hira tugatiga guthara na bebe na mahiu no nyita taru bebe ni raw material ya guthondeka irio cia mahiu na guku rimi ni uthiite iguru makiria wa mahiu kana hira tugatiga gutuika ati no nginya turi ngima no nginya turiage ngima tutigire indo ingi itungihanda bebe ya yellow ya gathirikari iria ihagwo ng'ombe ihagwo ng'ombe ithuĩ no ngia bebe ya kawaida ri tondu ona kuria mururaya njigua corn ni iriagwo ni baba iyo tutikuria itikwendera iga iyo ya gathirikari ri ihandirwo ng'ombe ithuĩ tuhandirwo bebe no ngia ya kawaida tondu staple food ni turimaga ni tugeragia tondu turimaga hectares milioni 1.5 total land area under maize ni tugeragia kurima rera ni rituhenge kugeko tuna 1.5 under maize ri na turenda million 52 ri it means to hectare mweri igituhe kiria 50 ri mihuko 50 ri ni sawa no kaingire nona ni undu wa maundu ria mathite macenjetie wakora ndirakinyia imagine nona Tanzania aya tuhakaine mena bebe no matikitwenderia mena bebe ni Tanzania yeka undu mayurie bebe ikombe no matigitona na mena irio Tanzania ni reka undu imagine maratocuthiriria tukihota irio ciirio aga Tanzania kwikira gukira ukugwito niki kuri tutari Tanzania he undu waku Kenya tutari mena muguda munene miguda yao ni minene muno so koguo ri ni maguta kurima na large scale ni large scale guku nona guku gitare na kundu na rege miena ya Rift Valley ithi guku ruka muguda gaku karia wahanda na bebe ici tiganaga ungirora Uganda na ona ku gutire thina uyu wa irio no uguo Uganda utiganu waona ithui part of the land area ngiremwo ri ni nene muno the Arab land kuria kungiremwo ona Tanzania guku Kenya pati nyingi ndungihanda kindu by the way tigani aratwa ungitembea na guku nginya ikamba-ini ri yoka uti kundu ngihanda kindu no ni kuri utonga waku ko na ku gutire handu hatari utonga waho he kindu kiungiuma kuu na kirehe bia imwe nyingi muno hati handu ngai ombire hatari utonga waho riu koguo Kenya kuria kuri mago ni gwa Gikuyu Central na Western na Rift Valley part of Rift Valley tondu gukire kundu kumu tondu ngigitara Turkana yothe na nona gipatikira kindu muno gya kuu diwe kuno urithirie mugithamaga na mukahoyaga kure
tondu kwaura nyaki ga sprout mugeka ati ni ati ya nona gipati kinene gya kuma Makueni kwamba toguo na kuu thutha wambate uguo nginya Garissa wambate na kuu gipati kiria nginya Turkana na ndikuo pati ira nene ya bururi gutingirimika aya ni kundu kumu is a desert eni ru ge compare no Uganda ri pati ira nene ya Uganda ri ni kurimagwo kana no hande kindu na gikure ni mundo gwekirire mihaka eno ndimenyaga kwa thiri ati tondu riu ri Uganda Tanzania na Kenya twagirwo ko tu kindu kimwe tugera present yomwe twagirwo ko tu bururi umwe nigetha kuria kuraura ri guteithie guko kumu riu ni thio twina kumu kuingi riu no nginya uguo hekigo wa gweta muno gya bata muno nitwagire kwanjia gwiciria ahead tondu kuria no tukaria kuria no nginya ndimarĩrĩa kana ni kwaura kana gutinaura no nginya twanjie gwiciria uhoro wa andu a marikaraga ku macio ni maundu maria riu thirikari thondeka policy ciayo na policy iyo ithekagwo thutha physical planning lego he mundu wanjira atiriri Tanzania ni gukoragwo na kindu kiretwo annual compulsory maize farming no nginya urime mawatho citawa Tanzania eni goko riu Kenya ni tweyathire muno katiba itu ni yatwathire muno ati kana ni yatuhire wiyathi muingi na toga tumecenjie mukarega bati andu maticokaga na thutha muthiite na mbere tiguo ndiragicenjio to tuthiete na mbere tondu Tanzania me haria twari na hau no matia hutu joroge tia hutu andu acio ni wona gore maigana mayurie bebe makumbe mao guku gutire ona thanda guku gutire ikombe rya nyuritire onake uraria hega muno aharia mayuri uguo na matinge muna ona ikonia rimwe ta wiyuri atiriri bururi witu wa Kenya ri twiragwo turiraga na agriculture ko riketorarike mathani getha mwari na turiraga na urimi how much is given to agriculture tondu ndeke ngwire nigetha urimi utuike ine kama ungihuthira cigo njega nigetha urimi utuike attractive ri ndikire raikia muhuko ona ungitindo kinjira ni mebembe na ndirikindu randigeria na hena indo ingi ndirero chives na kiria ni mundu gitwo ndiretwo ni murage kuria Nyahururu guhanda icio tondu irandehera mbeca riu thirikari kiguithia subsidy ona utindu munene wendagwo wike utuguithirie fertilizer utume kiria ndahanda mbembe kiria nguikia muhuko no mange muthenya ize ni reke ndikirie hau nigetha ni itharia igiriri tukorwo na mundu ugwitwo Bishop Josam Kariuki na tuko tukiariria uhoro wa mahoya ma bururi maria mekuria kundu gugwitwo kuria Safari Park na no nyambe gutware kuo bica cia imwe kwa imwe wone uria kuhana kuria ni Safari Park kuria gukona na mahoya ma kibururi ni tuko tukumenyithia uria kurathie ririkana ni kuratanywo Deputy President William Ruto ni eguka gatanywo mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ni ukorwo kuo ondu mwe na mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta niki watheka acha nemo mundu ureta ria ngiaici riu ri mucio tari munyite ri eragwo ni muria gake haya ke haya Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Gutereba mwiciririe na muonere wa maundu ni undu wa muthingi na wa bata muno wonjoria-ini. Biacara ni hitukagira ikiro-ini nyingi na koguo ni urabatara camba na matanya mega njira-ini yaku ya wonjoria. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria ya uria erigirirwo aumagira ihinda riria riagiriru tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank, go ahead. Bakori ni tari diku, hura matumbe hamwe na cinnamon powder, iria na cumbi. Tobokia mugate miena yeri mutukanio-ini wa matumbe. Ringura thiagi thiini wa pani, ucoke uigirire mugate pani-ini. Ruga kwa ihinda ria ndagika imwe o mwena kana nginyagia ugie na rangi wa brown. Blueband tastes like mama's love. We all start differently, but we can all start with the strongest protection. Because some start early, others start late. Some from little homes, others from big ones. Some start together,
or all on their own. It doesn't matter how you start, as long as you start strong. With new Colgate Maximum Cavity Protection. Now with fluoride plus arginine for 4 times more strengthening power. So that you can give them the strongest start to their day. Colgate. Start strong. Stay strong. Kuma Juja Town go via Juja Farm. Towni inakula rete nene mono Kenya. Nodeke dano tu. Fara de nyorokie fiu. Sema maendeleo. Kabunia Jinland Makorehere Summer Green Estate. Brought us here 40 by 90. Special offer day 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. The Tojara Jinland Marugorete Mafago out of the Riado Wakabishiao. Makawe financial. Okanege yo gobe hura buroti kadagu waka hale orere hakakuba giri kubilidano omweri. Horera Jinland Omovi 0724 252828. Wegere na buroti karamushie waku today. Taruo ke kuwa moto woke orore ha mai ne mayari thirikari itu kai mtakiri kuonera turugamena jwa kai sector thini wa tabarira ya kimuri tukoragwo tukiairia maundu matiganite index ya Kenya tutiaga watho ndugetigire Mathare nikuo kwina the best doctors Kenya yothe augo hora Mathare no ya Mathare wananchi tuge mujumbe arwara ne athie thibitari ya igicagi maria mekuo na maria meguka senate ina ona te kunio na ni makuri andu mendaga kuraga senate nyambe juge ndi ndandikira president ndi ndandikira ona ingimenya uri andikira ona ni weta mora ikihirio tha thayo o ndumwe na wendani Dishab ni amenyete uma ni njueroka kurugamia wiki ui ngai karanire kari na mihitwa na ihenya ndaguthaitha karani kari ki utarajoera thimu ndaguthaitha njoera thimu yakwa ndirenda kwaraniria nawe karani njoera thimu niki we ndiugateithia andu aria angi ni ngwirora niki ketage baudori nio namba ito ya SMS wako studio gikoro nondu ukwenda gutwira na uringi geithika muno mwiroreri witu haria hothe uri ugithii na mbere na kwirorera Inoro TV ithaa ria mbere ria Inoro rucini ni twari tiriha riu twi ithaa-ini ria keri na ithaa riri ria keri ni rigukorwo na maundu maingi tondu twina ndereti tukorwo tukiaria ikonie uteti wa Nairobi ikonie andu ethi ikonie uteti no tongoria wa kundu gwitagwo Starehe turi na jamba njithi gwitwo Amos Mwago uria urarugama Starehe na tigiti wa kiama kia Jubilee. Oho ni tukorwo tugithie kuria mahoya-ini ma bururi maria ni ma 19 kuharirio mari mukawa-ini wa Safari Park guku Nairobi. Mwandiki twa mohoro Gathoni wa Njihia ekuo na ni kuratanyo President Uhuru Kenyatta munini wake Dr. William Ruto na mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni amwe ageni yafata aria maratanyo mahoya-ini maya ma 19 ma bururi koguo na kuo no tukorwo tugithie na tukakiaraniria na mwandiki witu wa mohoro Gathoni wa Njihia akora gitwira niki kirathie na mbere mahoya-ini macio o tugikiaragia ndeto cikonie uteti na Amos Mwago uria urikitie gukinya goko studio. Mwago ndukigeithike na karibu sana. Ndagaithika muno Kamau na ngucokerie ngatho cia mwanya o ringi ni kunjita ringi njuke tuterete niguo ciegie uteti wa Nairobi na maundu megie bururi ngucokerie ngatho muno hindiria thengio karibu sana hindiria wari guku ri ndwahetwo tigiti ndwari na tigiti wa Jubilee ndiye na tigiti tuhe karugano kau ni twagani wateithirio haha muno na Inoro kio no njuge ndakigeire FM iyo ndagĩuka gũkũ Inoro no ndakĩrutĩte wĩra mũingĩ mũno kũrĩa ground na kĩama gitu kĩa Jubilee to nĩ kĩama gĩtĩkĩtie ma na kĩhoto nĩ marorire na magĩkĩra ikĩro ciao makiona mũndũ ũrĩa waingĩrĩte mũno ground na mũndũ ũrĩa ũkĩrutĩte wĩra biũ mũndũ ũrĩa ũgĩkoretwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee no arutĩte wĩra biũ nĩkĩo twokire tukĩheo tigiti ũcio nĩguo ũngiuga nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte kana warutĩte kũrĩa Starehe nĩgetha kuoneke atĩ Mwago nĩ wabatie gũkua tigiti ũyũ wa Jubilee? Nĩ ngoretwo nyingĩranĩte na andũ mũno na ngaingĩra ground ngaigua mateta ma andũ na ngendia cera cia
ciakwa na nginya ciara cia kiama kia Jubilee kuria Starehe gutiri kundu tutaitheranetie tugakorwo turutite wira ucio kwa kahinda karaihu muno tukageria kwira andu na kumahe uhoro uria wi wa ma uria twerirwo ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta twikuria Sagana icokere andu aitu na tumahe uhoro wa ma niguo ri wira ucio niguo twakoretwo twaruta na noguo turathi na mbere kuruta no turathi twirite andu aitu uria thirikari itu imekeire uria Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo arugamite na ithue na uria tungienda na haria arenda gututiga twita ruri rwitu rwa Gikuyu na ta bururi wa Kenya na haria aragituiga ni aragituiga handu utheri-ini agatwira mundu uyu manyitanite nake kana mundu uyu twitikitie kiongozi witu wa Azimio la Umoja uria hana na kiria arugamireire na tukona riu haria mwerekero ucio atuonetie niguo tukurugama naguo niguo andu akundi kana makwiraga mihuko ndire kanyamu andu no makwiraga ni aharu matire na kindu mangi matire na irio matire na uhoti wa kuriha nyumba iria maikaraga makomborete niguo taru tuguthomaga rugano tukona Nairobi ino yanyu iri andu ingi muno ahotu kana mari na mathina ne ucamanagia na andu muthemba cio mwago ni gukoretwo kwina githina kiu haswa mwako uyu wa gisiasa tondu turakoretwo twa hofanirio ni murimu uria wa covid na miaka ta iri kana ithatu andu makorwo matekuruta mawira wega ona no turacokeria mutongoria witu ngatho muno mugathe Uhuru wa Kenyatta tondu ni akoretwo arugamite na bururi he mabururi maguire na makigwa biu nondu wa kuhofanira murimu uyu wa corona no ni gukikoretwo kwina mathina macio ground no ni turagithi twaritie na andu aitu tukamera tungicenjia utongoria no tukorwo tukigacirithia nginya biashara ciao na nginya miethere yao ya bia no turagithi tunyitanire nao o uguo tondu muthweri uga mugeni njo Mwenyeji Japone yes hihi mwago ni meciria mariku maya we hakuge korwo namo megutuma andu aya mekire mbeca muhuko megutuma mundu waku wa Starehe aikare wegega gukira uria araikara kawe na meciria mariku wa mbere guku Starehe tutire makahua kana macani niguo ni mugunda wa ihiga gutire ng'ombe cia iria ni mugunda wa ihiga na kiria turenda guthie bunge gwikira ni mawatho maria mangigitira wiyathi wa andu aitu akuruta biashara twambe tweherie maundu tukoretwo hwate nginya thoko iria twina cio andu matirakorwo cina wonjori uria wagiriire tuthondeke policy iria ikuhota kwagiriria biashara o haria mundu arumari wa mbere akorwo ena wiyathi wa kurutira ho wira wa keri twikire program iria cigukorwo cigiteithia andu acio magakorwo magikinyukia to thirikari ni irutagira muno ikaruta bia nyingi muno ta cia youth fund women fund wezo fund no andu aitu matiri makuukirwo uria mangihota ku apply bia icio ni imateithie no ndita muteti wa wingi ukahu gatagati na ngoro ngi facilitate kana guarantee ati bia icio ni gukinyira andu aria matagetetwo ni thirikari handu icokagio treasury-ini o mwaka bia icio ikahuthika guku mashinani na tukahota gukorwo twikirite mikakati iria ati hena relationship njega kati ya Kanjo na andu aria marakienderia guku tauni wakorwo hena relationship njega kati ya lenders fegi iria gikorwo na sako iria gikorwo ikihandu mikopo nigetha andu aitu makorwo magikura niguo kuri no wagotohoro wa mbeca igena na ndamuthikiriria anyu ateti miena yothe gutire mundu tareranira gutire mundu taroiga ithuĩ mwana witu tuna kigina giki na ithuĩ mwana witu turi na kigina giki niguo igena ici ni ire ciateithia kwanyu Starehe tondu ciana ikoroko twiguo horo wa uwezo horo wa youth fund ciana koroko no gutikoragwo na kiria na andu matikoragwo moi ati ciekuo na process ya ku apply ugakora he andu mokire magikire gikorwo indaihu muno yo no ageria ukinyira bia icio kona ukuagira ngoro gatagati tondu nginya citikoragwo ci open andu matiragwo publicly to cio kacikigira maofici-ini ugakora he andu mathia makahama indo icio no riu tungikorwo tugikara thi na andu aitu na tukamera riu njira ya ku apply bia ici nino na tuka make sure tondu ithu turi andu a biashara na ni tuwi tukoretwo twi biashara-ini kahinda karaihu ni tuwi uria bia ici ngihota guteithia andu na ni tuwi tungihota gucikinyira ni tuwi mawabici maria tungikorwo tugithie na tukorwo tuki make sure bia iria twaheo twita Starehe ni tura make sure ni tirakina grassroots igateithia andu aria meku makaiga biashara ciao niguo biashara inyu mutire makahua mutire macani mutire ngoko mutire ng'ombe ne biashara ndia kurora mwako ngona wi mwanake wi muyuthi etigo wi yuthi na yuthi no yanyu ni nyuingi
nä ithuä ingä thä wa bå rå ri thä wa ona wa starehe nä inyuä må gaikia kura må no ndika nä å rathiä å kä maragä ria å horo wa rå cio rwao nä tå rathiä twarä tie nao na tå kamera atä rä rä twä ragwo uongozi wa vijana ni kesho no rä u nä å må thä rä u nä guo tå renda kuga atä rä rä tondå rå cio rwitå nä ithuä twä naruo nä ithuä tå kanditamaini rå cio rwitå tå raikara thä tå karia na ithuä tå kera no nginya tå ngä tie tongoria nä getha tå hote gå banga nginya rå cio rwitå nä getha tå tigatuagä rwo nä getha rå cio rä a tå gakora rä nä ithuä tå gakorwo twä bangä re tå tikerira na no tå rathiä tå cokanä rä nao ngamera yuthi nini arä a marakä geria kå haca arä a marakenjia bamä nini tuoya gä tä gä kä nä tå gwä tia kä rä a gä tå koniä twä ta yuthi tå renda opportunity cia mawä ra nä tå renda tå korwo tå gä consider he tenders nä tå renda tå korwo tå kä heo department imwe tå gakorwo tå kä ran nä getha o må yuthi akorwo he handå enyitä rä ire na arä a matagå korwo menyitä rä ire nabasi icio cingä korwo ciĩho rä nä tå renda nao makaheo at least kå igwo kagä na ka yuthi ga gå start biashara nä getha yuthi arä a mararä kia macukuru na kä rä må ndå akaiga ona korwo no mwarä ro cio akanjia biashara o harä hanini agathiä akå rä te gwakorwo gwä na ka program ga gå kå ria andå aya na mayuthi maingä makorwo me busy tige kå rä ra njohi-inä na maå ndå mangä tondå thaa ici nä guo twä na hinya nä guo twä na megutha ma kå ruta wä ra no arora yuthi nyingä thaa ici å rä ire njohi-inä mä rai-inä wä ici na maå ndå mangä matarä mega na no kwananga marananga hinya å rä a å ngä kamateithia gwaka rå cio rwao nä ho rä u tå ramera no nginya marahå ke no nginya twä tä kä re tå rute mawä ra twä ta mayuthi nä getha rå cio rwitå rä na rå gakorwo rwä rwega nä å rona yuthi aya mwagota marä na ũhoti wa kũruta wĩra tarĩ wauga atĩrĩrĩ muona mwaingĩra akorwo nĩ ũhoro wa tenders akorwo nĩ ũhoro wa appointments ĩti mawĩra ma thirikari tenders onacio no kĩrĩa ũkaheo wĩra nĩ ũrona mena ũhoti wa kũruta wĩra yuthi aya yuthi aya kĩrĩa magĩte no mĩeke na empowerment tondũ he amwe aingĩ mũno ona tarĩ wĩra yote ya mũthurwa he mayuthi macokanĩrĩire angĩ magĩka maũndũ manene mũno tondũ marakorwo makĩheo facilitation na magakorwo magĩcokanĩrĩra andũ kĩrĩa makorwo magĩte no mweke na hinya ũcio wa kũruta wĩra no nĩ he aingĩ mũno ũrakora atĩ andũ acio nĩ maracokanĩrĩra na makahota gũkinyũkia na njĩra nene mũno maigua nginya ikundi-inĩ iria macokanĩrĩire mena idea nyingĩ mũno cia kwanjia tũ project na nakũu nakĩ na tũkona tũgĩkorwo twĩna ũtongoria mwega ũngĩmekĩra hinya andũ aya no mathiĩ kũnene mũno tondũ na kũrĩa tũgĩkorwo tũkĩruta biashara nĩ ũguo ũrakĩnyona ndĩ mũyuthi nĩ ngĩcokanĩrĩirie yuthi nyingĩ mũno area itũ na tũgakorwo tũkĩrehe indo kuma na nja tũkanyitanĩra tũkaiga tũkambuni twitũ tũgakorwo tũkĩ-apply korwo nĩ tũtenda tũnini na twaheo nĩ ũrona nĩ tũrahota kũruta wĩra tondũ ithuĩ nĩ tũrenda tũgakorwo twĩna rĩtwa rũciũ tũgakorwo twĩna rĩtwa inene nĩguo no nĩ kuonania na inyuĩ nĩ mũiguaga motaro na ithuĩ nĩ tũrũmagĩra ti othe mahana ta mwago nĩguo no thĩna mũnene tu no kwaga wĩra na kwaga kĩndũ mũhuko mũndũ ũcio tondũ he amona tũgĩkoragwo tũkĩruta o kũu bara-inĩ rĩ na angĩ ũgakora mũndũ nĩ orĩire njohi-inĩ nĩ ũndũ wa depression anga na kĩndũ no mwageria kũmũ-rehabilitate mwamuonia kawĩra karĩa angĩruta mwamũhe kawĩra ũkona mũndũ ũcio nĩ eyũkĩrĩrio nake nĩ athiĩ nĩ akinyũkĩtie nĩ athiĩ na nĩ atuĩka mũndũ nĩ erũgamia wega nĩguo warora na weciria rĩ mwago rĩ ũrona Nairobi ĩrabatara atongoria mahana atĩa kana ũtongoria ũhana atĩa ndarora na ndaikia maitho kabere nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ more than ever nĩ tũronire thirikari kana tũkĩona mwena witũ wa Azimio formation ĩrĩa maratwĩkĩrĩire ya andũ arĩa marenda matongoria Nairobi o kuma president na mũnini wake Martha Wangari wa Karũa na governor ũrĩa maratũreheire Polycarp Igathe na mũnini wake Philip Kaloki na gũkũ Starehe maratũrehera mũndũ wĩtwo Amos Mwago Senator marauga hena Sifuna na women rep akĩrĩ Pasaris warora line up ĩyo nĩ ĩrakwĩra kaũndũ kamwe andũ aya nĩ andũ arĩa mehotorete kũruta wĩra na gũtwara bũrũri ũyũ to the next level warora andũ arĩa me hau matirĩ na ciũria ciĩgiĩ integrity andũ aya mena clear conscience na nĩ andũ arĩa mareciria ũrĩa mangĩdevelop bũrũri ũyũ na warora rĩu mũndũ ta Igathe Polycarp ngumo yake nĩ yũĩkaine kambuni iria ciothe anokeria kũrĩa guothe anateithia kambuni ona cina nginya branches outside Kenya na rĩu mũndũ ũcio angĩnengerwo atĩ atuĩke manager wa Nairobi kana atuĩke nĩwe mũnene CEO wa Nairobi ngona no tũthiĩ kũnene mũno
na ngacokeria nginya munene witu mugathe Uhuru wa Kenyatta ngatho nyingi ni gukorwo ni aturehera mundu visionary a technocrat mundu ungihota gutwara Nairobi mbere na ni mundu urakorwo githikiriria mateta ma andu na ni mundu urakorwo ati no tumurie ciuria na atucokerie na ena vision na ndakĩ na kesi ya gukihaha maindo cia muingi aya na wa mahurira marefe muno no tondu mukiria mwena omwe atie na thina niguo ni kiuria gioka haha na ndero ngugithio ni mundu ugitwonya kafi wa Easter aya ni andu a biashara kuria Nyamakima mugeithie muno chelede wakwa cio marakwirorera ni kiama mukona kio kia chelede acio ni atumia aria manderete acio ni atumia aria manderete miaka mingi acio ni andu mangikuheo ira wa mwago kumeka kanini kumega kenge aya thank you muno studio tuli na Amos Mwago ararugama kundu gwetwo Starehe na tigiti wa kiama kia Jubilee tukira tugioka kuriwe Mwago tugithia kuria mahoya-ini maria mari mukaini wa Safari Park toria mwiroreri tugukwirite umuthi kwina mahoya ma 19 ma bururi maria mahaririirio mukawa-ini wa Safari Park na mwandiki witu wa mohoro guku ni Gathoni Wanjihia ngwiciria twambe tuthio okuo twabe tugie na mbica ici cia imwe kwa imwe cia mahoya ma 19 ma bururi mukawa-ini wa Safari Park twina mwandiki twa mohoro Gathoni Wanjihia. Gathoni akorwo ni urajigwa geithika rucine. Thengio muno Kamau wa Kang'ethene ndirakwamukira na njira igwete twigukumukawa-ini wa Safari Park kuria ageni marathie na mbere na gukinya nigetha manyite itemi mahoya-ini maya mabata mahoya-ini maya mararehe hamwe atongoria makarehe hamwe muingi marehe hamwe President Uhuru Kenyatta marehe hamwe munini wake William Ruto udumwe na mutongoria wa Azimio Raila Odinga na ni mahoya mokete ihinda-ini riria gwiciria bururi uramabatara na njira nene ihinda-ini riria bururi utigetie o thiko 70 na kendo nigetha twingire thiini wa githurano kinene na ni mahoya makoretwo magitafanio o mwaka riri ni itena ria 19 riri maria makoragwo mahaririirio ni bunge ya bururi udumwe na bunge ya Senate na kwa hinda riri ngwenda tunyitanire na muheshimiwa kanini kega kuma kuria Kieni kaunti-ini ya Nyeri muheshimiwa geithia mwiroreri wa Inooro TV na mahoya maya fata wamo ihinda-ini tariri ni uriku. Nigwenda kuoya mweke ugukigeithia eroreri othe ya Inooro haria hothe maruma na andu a endi mwega othe haria mothe mari muthenya uyu tukite guku turi abunge nigetha tukorwo tukinyitanira na Kenya mahoya-ini ma bururi ma kibururi ni guthondekwo mathondekagwo ni bunge no ni mahoya ma bururi na ni mahoya ma 19 tondu kuririkana mambiririo hingo ya mugathe Mwai wa Kibaki na gutiri hingo mwaka no mwe turi twetikira gutiriria tondu ithue no kurehe tureha mahoya macio gwatuika ati ni kwarehwo kiungano no andu aria makorwo makihoera na tukihoya ni 1 tugakihoera bururi wothe na aria makorwo magitongoria ni athikabu na aria magituhoyagira koguo muthenya uyu muthi twina gikeno tondu ni muthenya utumaga ginya andu aria hihi monekaga ta mataranagiria magakorwo king'ang'a-ini kimwe makageithania makahimbaniria na korona uririkane miaka tena mihituku nirio twari na mucemanio wa mbere kana nirio twari na kiungano haha riria President Uhuru Muigai wa Kenyatta mageithanirie na Raila Odinga uria makoretwo macindanite nake gataine ka miaka mingi muno na makigeithania na makiuga atiriri kuma umuthi ni tugucoka guthie thabari imwe na bururi wa Kenya ni ukugia na thayu koguo ni mweke tukoragwo twi naguo especially ithue atongoria tukorwo tukionia andu aria tukoragwo tugitongoria atiriri ono korwo ni tukoragwo na mirugamo ngurani ri no tuhote gukorwo tuginyitanira hamwe na tukihoera bururi mahoya maya ma mwaka uyu ni ma mwanya muno tondu wa mbere President Uhuru Muigai wa Kenyatta direcire ni mahoya mara ma gukorwo mari ma mwisho make ari president Uhuru ari president wa Kenya ni mahoya namo ma mwanya muno tondu mwaka uyu no guto gukorwo twina ithurano na niyo turenda kwira Kenya atiriri ithurano ciukaga na igathie no bururi wa Kenya urugutura uri bururi wa Kenya reke twike siasa ciena ogima reke tuheane iteo na iteo icio ndirona ni ciukite tondu ungirora micemanio irathio either ni Azimio kana irathio ni Kenya Kwanza ndurona kwina ngui ni urona micemanio ni irathie wega na mbere mundu agathia akiararia maundu make akaria ndeto ciake ona gukorwo rimwe kuri ndeto irario cia maheni no mundu ni araheo mweke wa guthie kwiaria uguo niguo turenda kwira Kenya ati siasa ciukaga na igathira no bururi wa Kenya ugukorwo uri kindu kimwe twina mathina mangi maingi
gaka niko kahinda karia tubataire gukorwo twina mbura tutire ni turabatara gukorwo tukihoera mbura muno tondu tungiaga mbura ni kwaga thayu ni urona ginya tari matura-ini ma gwitu mahiu mararutwo ukabini magoka kureithio migunda itu ni tukubatara tuhoe Ngai aurie mbura ginya ku matura-ini macio mao tondu kwaura na kuuri matiriokaga gukorwo makiuka kureithia indo citu koguo ni mwaka kana ni mahoya mena agitio kinene muno ni mahoya litariro na ithu turaugire tena ni ithu turatongoragia turi abunge na litariro turaugire reke matongoragio ni aria moyo wira ucio na aria matongoragia me wira ucio ri either ni athikabu kana ni mabishopu kana ni sheikh acio nio magukorwo magitongoria muthenya uyu wa muthi na muheshimiwa rimwe ni tuonaga taringi atongoria mena ku micemanio-ini ya uteti ta ihinda-ini riri uteti ucacite tukona taringi makirekereria kana kiria tungiuga gutuhuka uyu no uge ni mweke wa gwicokera niguo na ni tutige kindu gitagwo hinga tondu thina uria tukoragwo twi naguo ithuĩ turi ateti ni uhinga ugakorwo ati umuthi riria wi king'ang'a-ini ni uraria wega muno ni ura embrace mundu uri ungi no uhura kona hau ukaigwa mundu nginya na ni atumire andu thiei mugathukirie mundu mucemanio thiei mugeke maundu macio umuthi ni muthenya wa nginya wa kwirira tondu haha ni king'ang'a turehete tondu no ko nginya ringi kuri andu materegete ndo siasa ni cingihite muno nginya tu appoint andu ni mararemo nginya ni guthii kanitha u ni mweke wa guthii king'ang'a-ini kuheo mweke wa kwirira ona ni hakona opportunity ya mundu kwirira kuga atiriri ng'ania ni ndiramuhiteirie no muthi ni muthenya wa kwirira na ungicoka urore andu ra tukite guku ti ndungiuga ati ni andu amwe ahumwe tukite andu othe bunge othe uramiona guku ukona mwena wa mung'ethaniro ukona mwena wa thirikari ukona mwena wa Kenya Kwanza ukona mwena wa Azimio ithu othe turi guku ona metha tuikarite tuchakanyikite uguo na niguo turenda nginya ona gukionia Akenya atiriri inyu muri kuria njeri riria wona kanini agicokeria mundu kana mundu ungi agicokeria kanini ri ndugakuyo horo ucio na ngoro ni kuririkana hari governor wa kuria wetagwo Madago wa Senigishu waugire ndeto ici yote tire ndukana cikire ngoro-ini ndukana cikire mahuri-ini kuria cikire ha mahuri-ini nigetha wa haya ri uhoro ucio geka atia ukauma no kuria andu angi nao makuaga agikorwo ati ni wa kanini ati ndangienda kuigwa mundu uraria ndeto cia kanini ati ona no arue turenda kumuonia ati ona angikorwo ni tukoragwo na political differences tubataire gukorwo tukinyitana ta a Kenya na tumenye bururi uyu twitu twathukia ni ciana citu twathukiria bururi uyu witu twawagiria ni ciana citu twagiriria koguo umuthi ndinama uri muthenya wa mwanya muno uria thirikari niguo muthenya wa mwisho amini wa mahoya wa thirikari ya Jubilee direciria niguo ubataire gukorwo muno wa gukorwo tugicokaniriria bururi na tukiheana mwihoko message ira direciria president ya gukorwo ari nayo ni message ya kana ndomiriri ya mwihoko ati ni kwina mwihoko na kuria mbere ati kuringana na haria gacira karia tuthiete ga gukorwo tukiguithania Kenya na tugakorwo ati gutire biacara cia mundu irathukio gutire mundu raigatwo mugunda kuma mugunda uyu akaigatwo haha hangi turenda kwira Kenya nginya ona after githurano o kuria mundu aikaraga ri no agakorwo aikarite kuo o kuria mundu arutagira wira ri no agakorwo akirutira wira kuo nigo gukorwo kwina riera riega ria hingo ya kiuteti na uhoro ucio ni tugukorwo tugitwarithia na mbere na muheshimiwa mwaka wa 2018 mahoya-ini otamaya niguo tuonire President Uhuru Kenyatta togwa atariria makigeithania na mutongoria wa Azimio Raila Odinga tukiona munini wa president onake makigeithania na makiheranira hihi muthenya umuthi tondu ni tuonete president na munini wake ta matakoretwo gacira-ini kamwe na ringi hihi magacokaniria micemanio-ini itiganite ni tweregereire kuona undu ta ucio nigetha tondu acio nio bururi urorete iguru ni tweregereire hihi kuona giko kia muthemba ucio ni kwekaire mwaka uyu niguo mwaka wira mwaka wa hiti uria utahoyanagwo rigi ndinama ni makoretwo mena na ni uhoro ukoretwo kuo ni makoretwo mena mirugamo itiganite ya kiuteti na mirugamo itiganite ya kiuteti ndebataire gukorwo ikioneka tari rumena riria ni ndauga gacira gaka niko ndirenda guthiira na gaka niko ndirona kega nawe wona gacira karia ubataire guthiira gaka niko kega mundu abataire kurekwo guthira gacira kau gaku na tikuonania tikuga ati angikorwo ni ndathira gaka nawe wathira gaka ni tumenanite acha no mirugamo ya mundu koguo ndigwiciria ona umuthi guka kugeithania na ndirecira no magukigeithania ndigwiciria kuri ndeto cia gukigeithia icio tondu icio ni urata na siasa ikoragwo ire tofauti
ndigwiciria nĩ mabataire gũkorwo magĩtindĩkĩrĩrio atĩ no nginya moneke makĩgeithania magĩcokanĩrĩra kana magĩtheka na maũndũ macio tondũ rĩrĩa wakorwo wĩna mũrũgamo waku wa gĩũteti na wauga gaka nĩko gacĩra karĩa ũgũthiĩ rĩ mũndũ abataire kũrekererio gũthiĩ gacĩra gake nake ũngĩ nake akarekererio athiĩ gacĩra gake ona gũtuĩka mbica ĩrĩa ya bata mũno nĩ kuoneka ithuĩ tũrĩ a Kenya tũbataire gũkorwo tũkĩaria twĩna mwari ũmwe tondũ rĩrĩa mũndũ arũgama gĩtĩ rĩ kana mũndũ rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ tukoragwo tũgĩetha wagĩrĩru wa bũrũri unless kana hihi no gũkorirwo mũndũ hihi arenda gĩtĩ atakwenda wagĩrĩru wa bũrũri rĩ ithuothe tũbataire gũkorwo tũkĩaria twĩna mwena ũmwe mwari ũmwe tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na ciana citũ na tũngĩaga kũramata tũngĩaga kũthondeka wega ciana citũ nĩ igatũria atĩrĩrĩ kanini kega rĩrĩa mwarĩ kuo rĩ niki giatumire hihi bugi etemoria niki giatumire tũre gacĩra-inĩ karĩa karĩ ka wega niki gwathire koguo na ithuĩ nĩ twĩna itemi inene mũno to president na deputy wake mena itemi ona ithuĩ tũrĩ atongoria a ikĩro itiganĩte rĩ ona ithuĩ twĩna itemi inene mũno rĩa gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra atĩ maũndũ marĩa tũrauga na tũreka nĩ maratwarana tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo bũrũri ũyũ witũ nĩ kanini akauga ũũ no ciĩko ciake rĩ itiratwarana na mĩario yake reke tũkorwo tũrĩ okorwo tũrauga tũrarehe ndeto cia thayũ reke tũkorwo tũrĩ nĩcio tũreka na ciĩko tondũ ciĩko citũ nĩcio irĩ bata mũno gũkĩra ciugo iria tũrauga. Thengio muno Mheshimiwa Kanini Kega nĩ kwaranĩria na ceceni ya Inooro TV na mwĩroreri wa Inooro o toguo waigua Mheshimiwa Kanini Kega agĩtarĩria nĩ atĩ ndukahenio nĩ ciugo iria mararekereria hĩndĩ ĩrĩa marĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti maya nĩ maũndũ tũkwĩrĩgĩrĩra mwaka-inĩ ũyũ tũrorete gĩthurano-inĩ na koguo mahoya maya mokĩte hamwe nĩgetha kuonia bũrũri wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ hamwe gũtekũmakania mũrũgamo ũrĩa mũndũ arĩ naguo na koguo no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ arĩa othe megũkorwo makĩaria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Thengio muno Gathoni wa Njihia kuma mũkawa-inĩ wa Safari Park na o toguo watiriha na kuga nĩma no tũgũcoka kũrĩ we thutha-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya macio marĩa maharĩrio mũkawa-inĩ wa Safari Park nĩ mahoya ma 19 ma bũrũri na atongoria nĩ maratanywo gũkorwo mekinyĩtie kuo nĩgetha tũnyitanĩre ithuothe tũhoere bũrũri witũ wa Kenya. Ngwenda twambe tũikĩrie nĩgetha ona twacokererie tũthiĩ na mbere na ndereti gũkũ studio twĩna Amos Mwago nĩ wa itũra rĩa Starehe aretha gĩtĩ kĩa ũmbunge kuo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee tita gũkũ kumagwo. Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ahora bisha wakite muciĩ waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-inĩ ureciria gĩkĩ nĩ kĩroto ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 1,100 nayo installment nĩ ciringi 1,120 harĩa ũrarĩha deposit ya ciringi 35,000 na hau ukegwetera mweke wa guthii na ndege kuna broti balance ukarĩkia mĩeri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town BD House korofa ya 3 kana hũre thimũ 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Hii ni uratago ni blight walwine na nyanya-inĩ. Ni urenda kũgitĩra itũngũrũ mboga na watermelons kumana na down and mildew. Hũthĩra Rivers ĩitagĩra mĩmera yaku ihinda iraya kumana na blight na ndĩthambagio nĩ mbura thutha wa ithaa rĩmwe kuma wa mĩhuhĩrĩria na koguo ĩkahe mĩmera yaku ũgitĩri mũiganu kumana na blight, kwĩriũa ona kana mbura. Huhĩrĩria waru na nyanya ciaku Rivers mbere ya kuona mathangũ makirĩrĩra kana magĩtuĩka ma brown. Wĩgitĩre ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩa ũrahũthĩra ndawa cia mĩmera. Ũhoro
makiria wigi indo cia Sinjeta na motungata mao tuma SMS itare marehi kuri 2432. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macirire campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Good. Thank you. Githina na mbere na kwirorera Inoro TV. Turathi na mbere na direct goko studio o tugithia kuria mahoya-ini ma 19 ma bururi maria mahariirio mukawa-ini wa Safari Park kuria mwandiki witũ wa mohoro Gathoni wa Njihia ari na kuo goko studio twina Amos Mwago wa kuria Starehe. Mwago githe ndwakeigua muheshimiwa kanini kiaga kuria mahoya-ini akiuga ati siasa ciukaga na igathira. Niguo na ni atariria wega muno auga mundu ndabatie gukua siasa no ritu acige ha mahuri-ini getha hayari ikoima igathie tondu wacikua no ritu ninge gucoka guthii uria utareciragia kiona andu makia depression na siasa is a game of wits gukirania nganya gukirania nganya ndio cireti uguo gukirania nganya murariria yuthi wenzenu atia uhoro wigie kuhuthirwo ni ateti uhoro wigie ngahiha gwiciria guku Starehe haria tukinyite na yuthi aingi ni makuukirwo makamenya siasa ri mundu uyu awaya gitiri tugucoka tutigwo haria tukoragwo na turage kumera atiri siasa cia uhacamana ukabira na maundu maingi na cia ngwiri icio ni hitukene mahinda riu tondu riu gutire mundu ugatuika mutetio kia guteithia gwaku mucii no ukaruta wira no rabatara ukire oroke haria orokaga koguo mundu uyu ri ina siasa no cia ihinda turageria kumonithia atiriri gutire maundu maingi makiriho tiga gura agikoro utiaga ateti amwe makihura siasa icio njuru cia kuhuthira yuthi aituru na to uria ukugite andu ni ahutu mundu aheo kiria araheo tha ici ri no eke uria gwika tondu mundu ucio ndari riu ri hatiaga ateti amwe magikorwo magithie njira icio no ithuĩ nitwageria gukira andu itu tukamera atiriri tubati kura siasa icio cia rumena kana icio cia kwihura githuri ati no nginya ati siasa icio cia kuhuthira imwana uru no utiaga ndutu niguo thank you. He mundu urajira ngugeithia muno atagwo Mwangi Tukara arajira kama ugeithia Mwago ni ritwa ria gwitu Gakoe toria Mwago kana ni ari miri Gakoe Mwangi gaitheka muno ni njigua ritwa riu Mwago ni ringi muno na ku Gakoe no tukugeria kwenjera tumenyete kuria rekiumite na kihumo kia ritwa riu asante riu ni ritwa ria Mugikuyu Karenga Mwago riu Mwago ni koja Mwago ni ta Starehe niguo Mwago no ta Starehe Mwago ni Starehe Mwago ni Starehe nema haya ni ugwetire horo wa Kanjo na wakigweta horo wa line up iria mukire nayo Jubilee kuria utongori-ini wa county niguo riu hekiria kiroka haha kia riri mugeka atia tondu thigari cia Kanjo na tukaru ni cia county ni nyariraga ahuri biashara muno guku Nairobi wa mbere ni turenda andu itu makuukirwo atiriri ni turetha relationship njega muno na andu a Kanjo tondu ona no andu aitu niguo no wega tuikare nao metha iguru twirane atiriri andu aitu ahuria biashara ri nao maheo gitio kiao nigetha andu makaruta wira mena wiathi na gwakorwo kwina relationship njega ya Kanjo na andu aria mararuta wira in fact turenda mundu aheo ga space gake ati uyu ni mukanjo ni araruta wira wake no ndararuta wira wake akigiaga andu aitu muno nake mundu witu uraruta wira wake bara-ini ri nake ni arakorwo akimenya ati mukanjo we wira ni harakorwo hena itio icio ona reke tukorwo tu specific
arauri uhoro wa hawkers hawkers ni aitu na ni yega nona muthigari onake ri wira wake wira wake tauni ino ri he uria fati ninge geikaro no nginya tuiganire tondu wage ukana indo wakiga nja wa nduka yako hau tugu geikarania ate riu hau niho turauga atiriri wa mbere no nginya andu makuukirwo ati andu ingi manjagia na gikiro kiu kia hawking hau niho most of the time ukora hau niho beginning stone na mundu no nginya ekiro mikakati ya kumu encourage na kumwethera wiathi wa kuruta wira nigetha ecokaniririe nigetha akorwo agikinyukia hau hangi nake mukanju nake ri tondu akiri wira wake ri ni arabatara ati ni tuikarite metha-ini tugakorwo tukiheana mikakati na mawatho maria magukorwo makiguide wiathi wa mundu murimi munini nake tondu ni hindi aranjia ri ndakahinyiririo thi muno nake aheo wiathi wa kuruta wira nigetha ahote gukura ona kanju ndigakorwo igifocus muno na mundu ucio gukorwo kwina mitaratara iria ingibangirirwo wega ati andu othe ni maraiganira wega Nairobi andu ani maraheo yathi wa kuruta wira nigetha ume gikiro kiu ingire gikingi tukurite uguo Nairobi ni kuri thoko cia hawkers Nairobi ni kuri thoko kuri yani magirwo kwate ni kuo mari generally ta ici ri gutiri clear cut places cia kuga ati ni kuri na thoko no ungirora uria hawkers marutaga wira ta Nairobi ino ona tukira gohoro wa congestion na maundu mangi he mathaa mari ukora taruta mutugo thiku ici ri he mathaa mari ukora hawkers maigirira matikoro makigia mundu tari of peak hours na peak hours icionaga ati gutire nginya ngari tauni na ukora andu acio makiruta wira koguo twitikitie tukorwo twina mitaratara miega ri ni tugukorwo tugi contain huko uyu akorwo Nairobi akiruta wira mathaa maria magirire hindi ria araruta wira agakorwo ati ni arahota guthukuma hindi akwina wingi wa andu haya matatu ici nacio ni cirabatara ibango kumenyeke ati matatu at a particular time kwina ngari iria cigana ona tauni ati na mundu uria wi haria nake wa taxi ndanaingatwo irima-ini riri ati gwatuika ni kwa matatu tondu ni turauga atiriri among agenda iria twina cio ni harmony ni hago create harmony thiini wa tauni tondu andu othe no nginya maiganire Nairobi ino no nginya maiganire mehena mikakati na mundu ni araigwe comfortable na ni arahota kuonjorithia uria kwagiriire nginya andu anduthiho marabatara nao maheo itio ciao ati mundu aroka akaigua ati umuthi kwina operation icio hatari na public participation mundu atoe ni cia case ni cia guthinaku no nginya andu amaheo itio nigetha mahote kuruta wira na makorwo mena wiathi wa kuruta wira hau niho turi niguo thengio muno mwago ndikana ngukuhe ndagika imwe ya kuga uhoro tondu mahoya ni mambiriria na nigwenda tuthi kuria mahoya-ini ukiugaga uhoro na aria muracindana nao ukiuga atia wao kwa ndagika imwe tu ngucokeria ngatho cia mwanya ni turagicindana andu aria makiri kuo aigana ona aria makiri mwena uria ungi na record ciao ni cioikaine uguo niguo ingiuga amwe makirugama miena ingi magiukite guku starehe ino itu na ni turakimuria wega tukamuria atiri ko ni magikite wega kuria makiumite ri niki kiratuma mathame na kuu moke na go gwitu na amwe nginya tamuiria maheiro matiarikirie mathire ta munini makiumbuthurwo na kuu kwao riu kira maratwira guku starehe kio turarigwo niki na starehe no ri ndikiri ya ngoriai tondu ithuĩ tukiri na atongoria itu arĩa makererwo guku turerirwo na mathina ma guku na nĩ ithuĩ twĩ starehe na mareke matutigire starehe itu twĩbangĩre ithuĩ enyewe twĩtahuria biashara na ciana cia starehe nĩgetha tukorwo tũgĩkinyũkia njokie ngatho nyingĩ mũno Kamau na njokerie nginya patron wa Gĩkonyo ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ nĩ kũndirikania na kũndirikanagio hĩndĩ ndĩonere Inoro na timu yakwa yothe kamiti yakwa yothe ya starehe na andu othe ya starehe Ngai amurathime na mwike wega thengio muno irathimo icio reke tuthie kuria cirarugirwo na ni kuria mukawa-ini wa Safari Park mahoya ma 19 ma bururi
Good morning and welcome to the 19th National Prayer Breakfast. Your Excellency Uhuru Kenyatta, President and Commander-in-Chief of Kenya Defense Forces. Your Excellency Dr. William Ruto, Deputy President, the Honorable Martha Koome, President of the Supreme Court and the head of our judiciary, the Chief Justice. Speakers, the Honorable Kenneth Lusaka, Speaker of the Senate, the Honorable Justin Muturi, Speaker of the National Assembly, distinguished friends, visitors, all the distinguished clergy who are with us today, members of the diplomatic corps, ladies and gentlemen, all protocol observed. My name is Samuel Pogisho. I am going to be your MC intermittently. And this morning, I'd like to invite the prayers for the day, the opening prayers. I'd like to invite Mzee James Madenge to come and lead us in opening prayers. Karibu. All prayers, all protocols observed by Honorable Pogisho, I will go straight to prayer. And before I pray, I want to remind this beautiful gathering to our Constitution preamble, first sentence, saying that this nation of Kenya recognizes God Almighty, the King of all creation. It is here, that's where I'm standing this morning. That this nation has committed itself to prayer at all times. Let's pray. God Almighty, we call you Almighty, and at this 19th prayer breakfast, Lord, we thank you for the way you have guided us from when we started. We started by praying that one day this country, the leadership can come together and pray and recognize your authority. This has happened using Parliament. Lord, they have been faithful. And they have walked this far. Our prayer, Lord, is you continue them to kindle the spirit for the fire to continue burning. Lord, this morning in this prayer, my opening prayer, I can say nothing but to wish those people who will be coming here on this microphone to give what you have told them to give us. That you give them the wisdom, your mind, so that we can put things only which unites and nothing that divides. That is our prayer. We also look at the three pillars of this government. The pillars, the executive, the judiciary, and the parliament. Lord, continue to strengthen these pillars. Because in African cooking is done through three pillars, 3 stones, and 2 stones are not enough. The pot will fall. It requires 3 stones. 4th one is not even put there because it will be redundant. 3 is the best. So we pray, Lord, as you steer this nation of Kenya together, that we can do so with you. We cannot walk alone. That is what we are demonstrating
in coming here. So I bless those people who are coming here to give the time, to give the leadership. And we pray this in Jesus' name. Amen. Thank you very much, James Madenge. Your Excellency, ladies and gentlemen, this morning is a morning that brings us together. Every year at this time, we meet under the banner of Jesus, the chief guest. We pray together, various religions. We pray together, members of different walks of life. The business people are here. The politicians are here. Civil servants are here. Diplomatic, the community is here. You know, everybody. We even have guests, Your Excellency, from other countries. And some at some point we'll be able to mention them. But this year is a bit different. This year is an election year. This year we require the wisdom and advice of our religious community. And we have dedicated the time to the religious community today to speak to us. And I'm hoping, Your Excellency, that they will have the same powers that they would have in church to direct the way that the program runs, because we are under prayers today. We have considered and invited all members of parliament to be here, both from the Senate and National Assembly. We have representations from the parliaments of the East African community. And so we are complete. And I'm going to ask now, Your Excellency, that I know that time this morning, everybody's busy. There are people who want to go away to have meetings and so on. Parliament is still sitting today, so we'll try and keep ourselves to within time. So I'm asking those who will have an opportunity to speak here to take that into consideration. Members of Parliament, be prepared. Your Excellency, as you know, always have the famous parliamentary choir. And the members are somewhere in this crowd. And so I'm asking them to prepare their voices. Very soon we'll be requiring of them to come and give us a number. But Your Excellency, President, I'm going to ask the choir in front of us to give us a piece and direct that we start our program with music coming from this choir which is ahead of us. And then after that, I'm going to go straight into the program of speakers, those who are going to speak. The program might change, not necessarily following what we have today because of the times. We might change, and when we hand over to our colleagues, our clergy, the program will follow to the end. So I'll be here to guide, but I also want to bring greetings from my co-chair, the Honorable Dan Manzo, who was supposed to be standing next to me today, but he is unable to do so because he has not been feeling well. So I want to bring his greetings, and please also do pray for him. Thank you, and now choir for the musical opening. Thank you.
ukawalinda Waisraeli kule jangwani, ukamtoa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote, watu epusha na hatari kila siku, usifiwe. Let's appreciate the choir, please, if you can. And now, the famous parliamentary choir. Where are the members of the choir? I'm here alone. Please, if you can make your way. My deputy, my co-chair has showed up. He's here now. He's here now. So please appreciate him as well. This is Dan Manzo. This year we wanted to make sure that you can tell the difference between the co-chairs straight away. And I'd like therefore to ask the members of the National Assembly and Senate who are present. I know a lot of them are out campaigning. And then we have a choir master who does all these things. And the choir master, the Honorable Tongi. May I also inform you that this time we are going to enlist your support in singing with us. So everybody is going to have to join. And the songs are on the table. They are printed and they are on your tables. The Honorable Kaunya has come. I'm waiting for my choir master. Yeah, the members have practiced very hard, so don't worry. Okay. Guide me, guide me, oh, yeah, 1, 2, 3. Guide me, oh, 1, 2, 3. Guide me, oh, thou great Jehovah, pilgrim through this barren land. I am weak, but thou art mighty. Hold me with thy powerful hand. Bread of heaven, feed
Cloudy pillar made me all my journey through. Strong deliverer, be thou still my strength and shield. Be thou still my strength and shield. When I tread the verge of Jordan, in my arms shall scarce subside. Death of death and hell destruction, land me safe on Canaan's side. Songs of praises, songs of praises, I will ever give to thee. I will ever give to Let's appreciate the parliamentary choir. There's a future in that choir. Yeah. Your Excellency, ladies and gentlemen, as we have our breakfast, those of us who are still having breakfast, and it's going to be a humble duty for me to bring on stage our speakers for this morning. And the speakers for this morning represent a cross-section of our religious experiences in this country. And so, since there are people we all know, and I'm not going to belabor, I'm not going to endeavor to give introductions on who they are, I'm going to ask our speakers this morning to please move to the stage. We are going to have a speakers speaking on the issue of transition, the issue of what God has done and will do for this country during this period of transition. But we are now to be advised, to be prayed for, and I think that that is the way we should be. You will appreciate that these are people that we have put in places, in positions, and God has put in positions of leadership where they are. So I want to take this opportunity, Your Excellency, to brief the congregation that we normally have all of us taking part, the members of parliament and so on, but we have agreed that we're putting ourselves under this country, under our religious leaders today. And they will be speaking, praying very briefly so that we can cover the full subject of transition and the way that we have been ourselves preparing for this. But as I say that, Your Excellency, this is the 19th prayer breakfast that this country has had.
And I know there are people who were there from the very first one, the beginning of 2003. And we wish to recognize you, wherever you are, those who have continuously supported this program, including Your Excellency, the President, the Deputy President, our speakers who are our patrons, and many who have come from far and wide. There is Mr. Charles Murigande, who has come from Rwanda, who was there from the very beginning, the former Minister of Foreign Affairs in that country. We have Azarias Ruberwa from the DRC, who was a former Vice President, who was there from the very beginning, and they are here today, and we just want to say thank you to them. Your Excellency, now that Congo, DRC, is part of East Africa, yeah, and there they are. We want to congratulate you and your colleague presidents for the introducing and bringing in Congo. Now we have to learn that national anthem, or they have to learn the East African national anthem. But now, from coast to coast, we have East Africa, and that is amazing. So I'm going to leave the speeches to our leaders here, and one by one, I'd like to start by introducing the Bishop Emeritus of CITAM, my good friend here, to come and start us off. Mr. Bishop Oginde, thank you. Thank you. Your Excellency, the President, and all fellow Kenyans who are gathered here, I greet you all in Jesus' name, and I invite you to join with me as we take time to commit this nation to God. We stand at a critical time in our nation, with just less than 80 days, and we'll be going to the polls to elect leaders at various levels of our governance structure. It is a season that in previous years has brought upon us a great sense of anxiety and fear. Anxiety because of the uncertainty as to who it is that will rise to the place of leadership at these critical levels. Anxiety because we have made elections a do or die affair in which every one of us believes that our candidates are the best, are the most legitimate, and therefore must win. Anxiety because our candidates stir up our emotions and raise up our hopes that they are going to win the elections by 6 a.m. the following morning. And we are eager to wait for those results. But election season has also brought upon us a spirit of fear. Fear because of the impact of the insults and negative talk that we have witnessed sometimes in the past. Fear because of the violence that has seen innocent lives lost in the campaign trail. Fear because of the riots and violence that has resulted in the disruption of business activities, destruction of property, and displacement of people from their homes into camps after elections. Fear because of the men, the women and girls who have been molested, and the tens and sometimes hundreds of lives that have been lost in post-election violence. The consequence is that in our country, the preparation for elections has sometimes looked like preparation for war. The government mobilizes all its forces. Businesses slow down in preparation for the worst. Citizens stockpile food and other
necessities in readiness for difficult times. Some people relocate from areas they consider to be hotspots. Some of our international community residents go back to their countries to watch from afar. But fellow Kenyans, it does not have to be that way. Elections in this country can become simple transition times when we move from one leadership into another, like happens in other nations. We can vote in peace and go back to our businesses to wait for results. We can receive results in peace and continue with our daily lives. But for this to happen, we must be ready to shift our mindsets and understand and appreciate the purpose and meaning of elections. We must temper our expectations with sober reality that in any contest there will always be those who succeed and there will be those people who may not succeed. And all of them must be celebrated for coming out to stand where many of us are afraid to dare. And so there is no winning and losing. It's a matter of us choosing our leaders. But most of all, we must transition and lift up our eyes to our God and our Lord, who alone can change the course of a nation. And that is why we are gathered here this morning. We have come to call on God, who promised and said, "Call to me, and I will answer you, and I will show you great and mighty things that you do not know. Fear not, for I am with you. Do not be afraid, for I am your God." We have come to a God who has declared, "I know the plans I have for you. Plans not for evil, but for good, to give you a future and a hope." He said, "If my people who are called by my name humble themselves, turn from their wicked ways and pray, I will hear from heaven and I will forgive their sins and I will heal their land." Fellow Kenyans, we have had many prayer breakfasts. This is the 19th. We have had many prayer meetings in this nation. But today, I want to implore us to make a transition. A transition from merely saying prayers to sincerely calling upon God. A transition from merely showing face value prayers to a deep reverence for God. We have gathered here at a time when some of our fellow Kenyans and clergy have been going around the nation in a peace and prayer caravan and have gone around the 47 counties of this nation praying and interceding for our country. Let us join them and turn this gathering in this tent to an altar for our God and to our God. And let us transition from any form of hypocrisy and turn to sincere prayers. And let us see a transformation take place, because we have seen that our God is a God of mercy. When the people of Nineveh called upon him, he turned around from what he had pronounced himself as a destruction and rescued the people. If we come to our God today with sincerity, I believe this could be a turning point for our nation. And people are going to benchmark with us on how we do elections and how elections can be done in our country. And so I call upon every one of us, great and small, those who are here and out there,
Let us turn to God in sincerity and let's see what God can do for our country. For he has not given us a spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind. Let us pray together. Our Lord and our Heavenly Father, we bow here, O God, at this place that we have set up, O God, to reach to you. And we are praying, Lord, that as our prayers come to you, that, Lord, you would have mercy. We come from a place where we have done things that have displeased you. We have acted in ways that have not been good. We have exchanged words that have been hurting one to another. We have killed innocent people in the pursuit of our own ambitions. Lord, the blood of these people could be crying out to you. But today we come in humility, led by our own president of this nation, together with other leaders in the government, to call upon your name and to turn away from our wicked ways according to your word. And we are asking, Jehovah Father, that you would have mercy on us. And that, Lord, this year's election will be one that we'll constantly refer back to because of the peace that you will give us, because of the tranquility that we are going to have, because of the transition that we are going to have, that will be peaceful. Lord, you who turns the hearts of men and women to yourself, I pray that you turn the hearts of our leaders from hatred to love, from bitterness to joy. I pray, Jehovah God, that you turn the hearts of the people of this nation from human beings to yourself as our God. Because unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. A nation is not saved by its army. A nation is saved by their God. And we have chosen the Almighty God as our God. As we have been reminded by our previous leader speaker, that we have put it even in our preamble of our Constitution, that you are the God who is supreme over everything in this nation. And we want to set you apart today to be our God in everything that we do. That this transition will be a transition with a difference. We pray for our leaders, our president, our deputy president, the former prime minister, all those who are stepping out to present themselves for elections. The Lord, they will conduct themselves with dignity, with decorum, and that God, our nation, is going to be a shining light in this region and in the world because of what you would have helped us to do. This is our prayer this morning, which we bring to you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, all protocol observed. Ladies and gentlemen, today is a very special day for our nation. Today we are gathered here as a nation from every quarters to come and thank our God. I'm reminded of 1 Timothy chapter 2, verse 1 and 2. Paul urges
that petitions, prayers, intercession, and thanksgiving to be made for all people, for the kings and those who in authority, so that we may live peaceful and quiet lives in godliness and holiness. In this spirit, let's humble ourselves in prayer. Let's pray. Our Lord, our God in heaven, you who was, is, and forever shall be, you who establishes nations and kingdoms, you who is the King of kings and Lord of lords, we exalt your name, for you are worthy of our praises and honor. You have been our Lord since the beginning of this nation. You have seen us through good times and bad times. In the recent past, you have saved us from the loathsome locusts and from the scathing corona. We are here also, dear Lord, to ask for the forgiveness of our nations and our trespasses. Despite your goodness to us, we have not been good or faithful like you. We have sinned against you and against one another. We plead that you may give us contrite hearts, that you may blot out our sins individually and corporately, so that our prayers on this day will be acceptable before you, Lord. Dear Lord, we are here to pray for the executive arm of the government under the leadership of His Excellency Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, President and Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, together with his Deputy President, His Excellency the Honorable Dr. William Samoei Ruto, and the Cabinet together with all the advisors of our leaders. We first wish to thank you for their term, which is coming to an end ceremoniously. Thank you for the gift of each one of them and for the individual and corporate contribution to this nation. For all the good they have done for this nation, you may remember and bless them, dear Lord, together with their posterity. For anything they may not have done according to our expectations or yours, dear Father, may you forgive them accordingly, graciously, Lord. May you lead them peacefully to the very end of their term and give them the mind and heart of ensuring that the transition, the next government is peaceful to the glory and honor of your name. And for the well-being of this great nation, which you have greatly favored, Lord, give them wisdom and surround them with the counselors who have our country's best interest at heart. We pray for our legislatures under the leadership of the speakers of our National Assembly and the Senate, the Honorable Justice Muturi and the Honorable Kennedy Lusaka, that, Lord, you may bless them. Dear Lord, for every good done to this nation, even as you forgive them graciously, Father, for any sins of commission or omission in their part during their term. Oh, our Lord, we lift before you our judiciary under the stewardship of our Justice Martha Koome, the Chief Justice and President of the Supreme Court of Kenya. We pray that you may bless all those who work in this arm of government and who have done their duties with honesty and integrity, dispensing justice as you and as they do every day, Lord, while respecting the law of this land and respecting you, God of all creation. We pray that you may imbue members of the judiciary with your spirit and the realization that you are not only a peaceful Lord, but also a fair judge, who is soon coming to judge all humanity. For who those who are called upon to do justice and seek their face, may you forgive them, merciful Lord, and give them a resolve to revere you, to serve you, and to serve humanity all the remaining days of their service. Now, Lord, as we move fast into the coming elections, we pray that you will guide us as a nation. Give us leaders of every level
as who will deem best. Yes, Lord, leaders who have the best interest of this nation at heart. Leaders who will respect you, respect the law, and respect every person, because everybody is created in your image. We pray, O Lord, that you will raise up members of the judiciary who have reference for you and for the rule of law. We equally pray, dear Father, that you will inspire the citizens of this nation to be patriotic enough to shun every conceivable and unconceivable evil, to desist from decisive politics and manipulation by selfish politicians, to be motivated by rise to occasions and exercise their democratic rights by voting consciously. Thank you, Lord, for hearing us. He did bless this our land and nation. Let justice be our shield and defender. May we dwell in unity, peace, and liberty, with plenty being found within our borders. Oh Lord, help us, dear Lord, to arise with our hearts both strong and true. Let service be our harnessed endeavor, so that we can stand firm to defend this homeland of Kenya, the heritage of splendor. Dear Father, help us with one accord and united in common bond, build this our nation together, so that the glory of Kenya, the fruit of our labor, will be for every heart with thanksgiving. In the name of our Father, amen. Somehow talk. Thank you. Our dear congregation, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Peace be upon all our congregation who gathered here today for this wonderful moment. This is a blessed nation which turns to its Lord at all times, which dedicates special moments to come together for the remembrance of the blessings. Today we may focus on adherence of the regulations for the betterment of humanity. Allah subhanahu wa ta'ala, the most exalted, says, Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasula wa ulil amri minkum. O you who believe, obey Allah and obey the messenger, and obey the leaders among you. This is the chapter of Al-Nisa, verse 59. Allah also says, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. And seek help through patience and prayers, and indeed it is surely difficult except on the humble ones. This is the Surah of Baqarah, verse 45. All human beings were created by Allah, and all the noble men in this universe had led their lives with utmost discipline and adherence to regulations. The violation of discipline codes and failure to follow orders will bring devastating impact in a larger scale into one's life. The discipline policy is based on the principles of all religions derived from their books and the teachings of their noble men. And as believers, we are expected to behave with self-discipline and conduct ourselves in every situation. It is our hope that this special day of prayer will cause us to reflect on the role self-discipline plays in our individual lives, and especially now as we near the national election time. And now let's pray. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah,
the compassionate, the merciful. Ya Allah, look with compassion the whole human family. Take away divisions, arrogance, and mistrust which have badly infected people's hearts. Ya Rabb, break down the walls that separate us. Reunite us in bonds of love, that in your good times all nations and races may jointly serve you in justice, peace, and harmony. Ya Wadud, we pray for our nation and leaders. Give our leaders wisdom that they may be able to do things right way. Ya Badi'a as-samawati wal ard, we ask you that you continue to have your hand on this nation, and that you provide our leaders with the wisdom to guide us in the right direction. Ya Mu'in, thank you for allowing us to live in this beautiful country. We lift up our country to you for blessings today. We thank you for allowing us to live in a place that lets us pray to you every day. Thank you for the blessing that this country is to us and our families. Ya Allah, protect us from our front, behind us, from our right and our left, and from above us. And we seek refuge in your magnificence from being taken and unaware from beneath us. Wa akhiru da'wana أن الحمد لله رب العالمين آمين. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, all protocol observed, and the nation of Kenya gathered here today for this prayer breakfast. Greetings in the name of Jesus. Good morning. I am going to look at a very critical subject, which is the theme of the Bible that governs the law that governs humanity. It is the very theme that defines who God is in relation to his people, the law of love. Love. Love is such an interesting word that is expressed and many a times can be left to the lips. But it is a word that needs to drive the heart. And this morning as we gather as a nation, particularly this year, this topic becomes more critical than ever. It is a test of our people, whether we do dwell together in unity, governed by the same love. I will talk about it using two biblical stories, one recorded in Luke chapter 10, verse 25 to 37, the story of the Good Samaritan. It all began with a conversation between Jesus and an expert of the law, who came to him to test him and asked, "Teacher, what must I do to inherit eternal life?" And Jesus says, "What is written in the law? How do you read it?" He says, "I know that, and I've tried to practice." And Jesus says, "What I want you to do is for you to begin with loving God with all your heart, all your soul, all your mind, all your strength, and all your mind, and love your neighbor as yourself." So that was a law, the summary of the Ten Commandments. And the man says, "You know, what I don't understand is who is my neighbor? Who is my neighbor?" Jesus now goes to tell this story. A man was walking down the road from Jerusalem to Jericho. He was beaten by robbers and left to die.
3 men passed by, one a priest, like me and many of these religious leaders. He did not care. He just passed by and left him to die. The second one was an expert of the law, like our Chief Justice and many of other leaders present here. A leader of the community also passed by without attending. But a stranger, a supposedly enemy of the Jews, a Samaritan, was walking by. And when he looked at this man, he had compassion. He went down to him, dressed his wounds, and took him to an inn and paid all what was required, promising to settle the bill if they exceed what he paid. And Jesus asked, who is a neighbor among these? And the man says, it must be the one who helped him. So love means to care for even those whom you differ in opinion, you differ with whatever differences that bring us across. And Jesus says one other strong and even interesting word in Luke chapter 6:34. If you love only those who love you, those of your household, those who are connected to you, what different is your love from their love? Because they also love their kind. So he said, exceed with your love by loving your enemies. The last story I want to cite is also recorded. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja katika eneo la magharibi mwa nchi. Tarehe 26 siku ya Alhamisi, timu ya Azimio itatua kaunti ya Busia. Njoo jumuike na viongozi wa Azimio la Umoja ili kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Kanya gaitu ka muico wona twaga guthie nake tutikuhota guthie ndaguthaitha ni undu wa